Ile miaka tano timona ora di ka grade ora di ufatio koro di wanu ito kuzima idi na miaka kero tadato yes pasta za ito male kiti gokinya na ito ko to kinyitene na thutha wa ndagika oro imwe na ndake na tondu ndiwino ni utavarira itu ya mbere mwaka uyu no na tutaigirite hau ole gerera kuririkania mwago wa KCB safari rari ne gukinyora kinya na mane mauri makoro magikika kuri mwana wa Naivasha no kiundu-ini giki giothe watu gukorwo wi muhotani tondu rabatara gukorwo hingurite KCB Gold Savings Account ino ne account ya guguteithiriria uhingie reto Gold Savings Zone ya guguteithiriria kuhingia matanya maku na wahingura account ino urabatara o gukorwo ke deposit shiringi 5,000 no gwikorwo tayari wina account ino ukorwo we ni urathi na bena go save shiringi kuma 2,500 oro mweri no korwo ni wandikite plot kana house purchase ta goal yaku we koguo wata ukowe mohotani wa nyumba kuria Tatu City ona kana wihotanire shiringi 50,000 cia school fees kegwire thaici ugwa ciari ungimanagira 50,000 cia school fees aingĩ no makene muno tondu haha ni haria ciari mena nditi ni kwina kurito muno ona kana ukorwo ukiboosterwo thiini wa Gold Savings Account yaku uguo ni kuga account yaku yongererwo tubeca no ukwahota kuheo boost thiini wa wonjoria waku thiini wa money market fund ona kana wirwo we no warihirwo trip ya guthie kuria mwana wa Naivasha ugakione safari ndari no ne joya ciari ingi mangienda maundu maya mangi ma fithi ndagera icio gitwa muciari atekero safari holiday ra toka koria athie ndangimiona amiona mwana muci pastors aito muriega kwa ujumla ni ndakena ni kuona Ngai amurorete wega ni ndona Ngai ni amuhumbite riri wake Amen. Na nä å ndå wa gå cokeria Ngai ngatho kwä rä gana mwaka må hä tå ku na rä u tå gacoka rä u ningä tå kona na mwaka mwerå yes wa 2026 thä inä wa tabarä ra itå ya mbere no rä u thutha wa ngä icio cia ujumla eke tå igue å ira wa Pastor Jane twambä rä rie nawe å twä re å hana atä a mwaka å yå mwerå of course nä njå ä no nä tabarä ra ya kerä no ni na twä hamwe nä ya mbere yes ni nguga muthikiriria na Bwana Gatonye na Bwana Coconut ni ndimugorega ni Jehova andoraga ta iria ririko ritho riake ritiheraga haria ndi niguo kiugo kia Ngai kiranjira ngagikiana ni undu wa kuona mwaka uyu na ngakimenya na mwihoko ndi na mwihoko ena muvango mwega iguru riakwa asante sana karibu sana Pastor Julius yes sir na gakena ne gukuona muno karibu na ni ndirona nduri na kauru no wega tukaigua kiuga ndeto teo ndire na uru very good ndire ole kiugo kia Ngai kiuga ritiriri utheri ni menga kama good the light of the world na kogo tugacokeria Ngai ngatho ni ukuona yes thank you gwiciria ni murali na mai mwatulete na mai ona ni ugeruhire mai baciori timoru na ndero kugeithie ni MC witagwo Muirori wa kuria Komothai ndamuona na murata wakwa muno na Wahirari wa kuria forward good ni anatakwa Muirori wa Komothai ndi athomithagia Gikuyu guku gwa Kameme Kameme twathomithagia Gikuyu tene agafu ni ndirikanaga by the way yes teno wa no twicokia hihi ndeto andu ingi matiwe Gikuyu niguo kwanja ciana ona andu agima kaundu turi ciria anyway akiri mwalimu ari senior lecturer Muirori Kameme school yes eta kwa Kameme language center I remember tena ndahika yes ona ni twambiriirie irua anyway riu kanitha cigicoka cikioerera ku irua riri ria imwana Kameme ya mbiriirie yes haya ke twambiririe na ciuria na no tukuria na gitio kiingi muno otwikirie kiuria giaku kaundu kau koraiguaga gikugia ndukagie ke ataramu me haha na merutagira na njira nene muno nigetha turuge na turugamie micii koguo no twikirie kiuria giaku namba ne 20014 na tukwambiriria na kiuria giki Pastors good morning mutumia uyu ari our family friend no muthuri wake ahurukire tene yari ka accident kindu 9 to 10 years ago riu ri orori ni erega kugia mwana gugicoka gugituika atiriri ati mundu uria magite mwana nake mundu uyu ni ora ni amutiganiria na mwana nake ni agia mathina
na mwana nginya nĩ akoma thibitarĩ. Mũthuri wakwa kĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ tũmũteithie. Twaria rĩ ngiuga no tũmũikĩrie 10,000. No nake mũthuri akiuga atĩrĩrĩ mbiri yake nĩ makĩria ma 500,000 no tũmũnyitanyitĩrĩre na niĩ ngiuga tondũ to ithuĩ tu rĩ na kũrĩ ona andũ angĩ mekũmũnyitĩrĩra rĩ 10,000 nĩ sawa tũtigakĩhatĩrĩrie. Na mũthuri akĩnengera 10,000 na ngĩnengera mũtumia ũhoro ũgĩthira na niĩ ngĩigua ona nĩ makinya handũ nĩ moima thibitarĩ. Oro rĩu rĩ tũragĩa na gacira tũrĩhĩte mũndũ wĩra akarega kũderiva na akenda kũrũga. Tũgĩgĩthiĩ na ndeto ici na mbere rĩ tũgĩtio M-Pesa statement ya last year-inĩ. Niĩ ndiarĩ na bata nayo mũnene no kĩndũ gĩkĩnyita maitho makwa ngĩona he send money 2 mbeca itũmĩtwo maita merĩ. Ĩmwe yarĩ ya 33 ĩyo ĩngĩ ya 67 itũmĩirwo mũtumia o ũrĩa ndĩroria gĩkĩ nĩkĩ. Aranjĩra nĩ ũguo wona ndĩramũria 100 watũmire atĩa. Aroiga mũtumia ũyũ nĩ wandigwa arĩ thibitarĩ na bill nene ndakwĩra tũnyite itemi woigire 10,000 nĩ njiganu no kĩhingara tu. Rĩu ũyũ agacoka akoiga atĩrĩrĩ we nĩ aiguire ena burden nĩ ũndũ wa ũrata ũrĩa arĩ naguo na mũthuri wa mũtumia ũyũ atĩ ona nĩendaga twĩke motiga onire ndigwĩtĩkĩra. So ongereire atĩ 30 ciake na icio ingĩ akĩmobilize arata nĩguo ciakinyire mbeca ici. Niĩ ndĩramba kwĩyũria atĩrĩrĩ kana ona nĩwe ithe wa mwana ũyũ ndĩrathiĩ nginya kwa mũtumia ũyũ ndĩtuĩte nĩ icera kana rĩ nĩ karagĩtang'atang'a. Rĩu nginya ngambia kuona kaehe tũndũ tũmwe kahana mũthuri ũyũ. Acoka koiga kana nĩ imagination I don't know. Inyuĩ nĩ mũretĩkania na story ĩno yake. Aracerire ũraheo cai no ndũrakunda cai ũroretio mwana. Mana thutha na mwana. Nginya tateo. Nginya kanjia kuga ari ta mũthuri. Rĩu akambia kuona kĩ no ko nĩ imagination no aroiga no mwĩtĩkie kĩũndũ gĩkĩ gĩothe mũthuri araheana kana nĩ kĩũndũ kĩna nduma na ngũkũmio hihi. Ngwĩci ngiuga atĩrĩrĩ there is a possibility number 1 nĩma tondũ rĩmwe mũndũ nĩ aiguaga ena ũritũ wa kwenda gũteithia na nĩ moiga nĩ mũrata wanyu na we nĩ aigĩte atĩrĩrĩ no ende gũteithia mo. Challenge ĩrĩa ĩhote matiagreire no rĩmwe tuga atĩ no ataruta Abraham. Abraham he ũndũ atuire gwĩka na kĩngwĩra angĩerire mũtumia ũcio nĩ tũkũruta mwana ũyũ mũtumia ũcio ndangĩetĩkĩrire. Na rĩmwe ũũ nĩ aiguire ena himizo ya gwĩka ũndũ. For example angĩkorwo amĩrute ũguo nĩ tondũ aigue na himizo rĩ niĩ ndikuona hena thĩna. Angĩkorwo ti relationship menayo atĩ hatuĩke atĩ mwana ũyũ no athimwo oneke na DNA ena thĩna we aiga 33 nĩ ciakwa 60 kĩndũ nĩ cia kũmobilize na at the end of the day aiga marĩ arata. Na nĩguo tuona rĩmwe atĩrĩrĩ tũkona atumia amwe rĩmwe andigwa rĩ ũgakora okorwo marĩ sako ĩmwe na andũ na twaraigua ũguo maita maingĩ ona tũngĩthiĩ rĩmwe singles ũkaigua mũtumia ararĩ na arata mahikanĩtie mũthuri wake akua rĩ ũkoraga mũthuri ũcio nĩ atengwo thĩinĩ wa ka group kau na atĩ ona gũteithio hota kuona ona ndarateithio mũno. Rĩu no mũthuri wakorwo ena ũritũ ũcio akĩrutire angĩkorwo hatirĩ no ũndũ ũngĩ beyond ũramenya he ũrĩa ona kiuga warora mwana rĩ angĩkorwo ti wake rĩ I think he just felt ni a support ũndũ ũyũ na akĩona ũguo for sure ndarĩ na ũmati wake hau no gwĩciria toko ateithia mwana wake hau ndoĩ. Yes ragwĩciria agĩkũria ngoro-inĩ yake rĩ no korwo atuĩte ekũrutwo icio igana thĩinĩ wake no agĩcoka akĩigua rĩa mwaikũrũka akĩigua moiga 10,000 rĩ ngwĩciria ũritũ wake akĩona atĩrĩrĩ I will still want to help na araiga arateithia nĩ ũndũ arĩ wa mũrata wake. Nĩaraigua burden ĩyo. So it could be true but nĩ ndikuona mũthuri ũcio akĩaria maheni. Okay Pastor Jane. Okay nĩ ngũkiuga atĩrĩrĩ ngwenda kũgana mwena ũngĩ nĩ maũndũ makĩona mĩena yothe. Ũndũ wothe mĩena yothe. Nĩ ma pastor nĩ ũhoro Ibrahimu na Ngai no reke njuge Ibrahimu nĩ Ngai atwaragĩra ti mũtumia nĩ Ngai. Mũtumia wa ndigwa no reke njuge reke pastor nyambe njuge atĩrĩrĩ nĩ Ngai atwaragĩra na nĩkĩo ona Sara angĩamenyire rĩ
haro yake na Ibrahimu rĩ ndingĩagire kũgĩa ũgũtwara mwana ũgakĩheana ũtanjĩrĩte no nĩngĩanyihanyihire tondũ ngĩamũrire nĩ Ngai na njuge atĩrĩrĩ niĩ personally nĩ ona ndĩ mũrigo mũnene wa singles kinyagia aya widowed na widowers kinya na athuri a ndigwa no rĩu ndĩrenda kũga situation ya mũtumia ũyũ njuge atĩrĩrĩ ona tũherie kana wa ndigwa kana ti wa ndigwa rĩ mũthuri ũyũ kĩũria kĩa mbere nĩ akũheaga mbeca ta icio we to kũngĩko hini ũkona ake akamũne 100 rĩ akamũrathiĩ wĩteithie wĩna tondũ kwanyu kana hihi andũ anyu managia ũkona nĩ akũhe mbeca ta ĩyo rĩ ti ũndũ mũnene ĩyo nĩ nature yake angĩko hihi wanagia na kaũndũ kamũga nĩ ndĩna my brother kana my sister na agoka akerutĩra na agacoka agagĩcangithia rĩ that's okay kĩũria kĩngĩ ũkaha Bwana Gatonye kwĩko mũthuri ũyũ no mwĩtĩtie mbeca nyingĩ mũno eko na 2,000 no arahũra kanua rĩ na kũrĩa nĩ aruta 100 rĩ tareke wanini tu mbeca ici ũramwĩtia nĩ ta ciake ona mũtumia ndangĩũka arũgame mũrango-inĩ rũcinĩ rũmwe gũtarĩ na ũndũ aige ndĩrenda 100 reke njuge Bwana Gatonye atĩrĩrĩ ĩno nĩ kesi ya thibitarĩ history ya kĩhiko gĩothe nĩ kĩrĩ history twĩ hamwe na history-inĩ ĩyo rĩ nĩ ũkorwo kwanagia kaũndũ hihi brother nĩ areka ũhiki to necessary maũndũ moru hihi kwĩna kaũndũ karekĩka ngoria hĩndĩ ĩyo nĩ aikirie guoko mũhuko mũriku no wanyita no tũkiuge that is his nature tondũ hĩkĩigo kĩrĩ history hihi nĩ wendaga kũboost kabiacara na history-inĩ ĩyo agĩgũteithia na niĩ na mbemwe ndirĩ na mbara ya gũteithia mũtumia wa ndigwa no ndĩrenda gũsolve kĩũria kĩa mũtumia ũyũ ngakiuga atĩrĩ angĩkorwo nĩ mũthuri consistently tũngĩrora mũtugo wake nĩ andũ arĩa meotana piũ rĩ hatirĩ thĩna hiyo na aiguo gĩtia 10,000 na mwĩnacio mũrĩa arathime akaigua heha no ritũ no angĩkorwo wenda kũneaga rĩ na kũrĩa neaneana icio ciothe rĩ hau nĩho hagĩa na kĩũria to no wega to balance maũndũ maya we need a balance tondũ mũthuri angĩkorwo hihi we wamwĩtia kũnea 5,000 ona kwĩna ũndũ no harĩa nĩ aruta 100 nĩ ngiuga atĩrĩ nĩkĩo mũtumia angĩkorwo na nganja ĩyo tondũ no wega tũmũrore onake ta mũndũ nĩkĩo angĩkorwo na nganja ĩyo no ũndũ ũngĩ wa kerĩ Bwana Gatonye rĩ as much as mũthuri nĩ aregire nĩ onire aregeire 10,000 rĩ nĩ angĩamwĩrire season-inĩ ĩyo niĩ nĩ ndahothithia 66 kuma kũrĩ arata akwa ona atige kũgweta ici tondũ kĩndũ kĩu na hitho nĩkĩo kĩramũhe nganja ici ciothe tondũ ko nĩ amwĩrire ndahothithia 66 kuma kũrĩ arata akwa rĩ it is okay no rĩu kĩndũ kĩu kĩa hitho ngwĩciria nĩkĩo kĩatũma mũtumia ũgĩe na kĩ na ciũria in offense mũthuri ũyũ ona mũtumia no onandĩka atĩ mũthuri nĩ amwĩrire ikũmi tirĩ iganu na mbiri yake nĩ more than 500 ndĩreciria twĩke mo mũtumia akiuga atĩrĩrĩ ti thuika ena andũ angĩ akiuga tũtikwĩhinyĩrĩria tũkũruta 10 so mũthuri haha nĩ honire atĩrĩrĩ ndathiĩ na mbere na gũpacuka ũndũ gaka nĩ gekũrehe thĩna so he kept quiet agĩthiĩ akĩongerera ngiri ciake 30 agĩcoka agĩkinyĩra andũ aya angĩ arĩa makĩmũheire ngiri 67 iria agĩcokire gũtũma koguo no korwo hakiri-inĩ ciake nĩ aciragia 100 no iteithĩrĩrie koguo mũthuri nĩ ageretie kuonia mũtumia direction na rĩngĩ agĩkorwo nĩ athire akĩona ndatindĩka ndeto ĩno nĩ kũrehe thĩna rĩ you know sometimes ũrĩa rĩngĩ athuri mekaga rĩ mangĩona kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩrehire thĩna rĩ ona rĩngĩ ona atumia nĩ tuge nĩ human nature ona ũngĩthiĩ wĩre mũndũ ũcio waku kaũndũ wone gaka nĩ aregire nĩ gekũndehera thĩna rĩ you cut off ũgakira toko nĩguo mũthuri ekire Bwana Gatonye niĩ ndirarega no ndĩrenda kũrora ndeto ĩno na njĩra cierĩ na njuge atĩrĩrĩ the man could be as innocent no wanyita no kĩrĩa kĩreheire mũtumia nganja nĩ rĩrĩ ona ici waregire kũgwetera nĩkĩ na yes akiuga tũtirĩ iki-rĩ nĩ kwĩhinyĩria he ũrĩa hihi oĩ na njokire ndirĩ na thĩna wa gũteithia mũtumia wa ndigwa na njuge atĩrĩ Bwana Gatonye ta rĩu ũngĩkorwo na kaũndũ nĩ tuge kega nĩ twĩguithaniria Pastor Julius atĩ tũgũkũhe 50 for example no rĩu niĩ nyone atĩrĩrĩ ĩhĩnanga Gatonye rĩ aradeserve 300 tondũ ena hihi nĩ arathiĩ gũkĩracia kana gũkĩraciria mũriũ
njuke ngunengere na hitho ngirigana ria 50 njuge nĩ tondũ ndonire ndakũrĩte ti njiganu no eta mũthuri nĩ egũtigwo na nganja. Are you getting my point? Kwa kĩũria kĩu tũraga from that perspective ate heha hena mũndũ wa mũtumia ũyũ wahandire nganja na njĩra mũtumia ũyũ atĩrĩ rĩu nĩ ngũcokerie tiga kwamba gũthumbũka nĩ ũndũ ũteyumĩrĩtie njuga Ngai nĩ mũira wa maũndũ marĩa mahithe kwĩko mũthuri ũyũ no generous na tuire generous rĩ kuma tene wake nĩ mũheani rĩ ndũkanyitwo nĩ stress kwĩko haha no ho atuĩka mũheani rĩ hau nĩho kĩũria gĩgũka. Kĩũria kĩngĩ cio njũrie nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo ti generous yes kũrĩa andũ mataheanaga but this is a dire situation ĩrĩa yoka rĩ nĩ mũrimũ aya nĩ andũ makomete thibitarĩ ona mũndũ ũtarĩ mũheani haha nĩ harĩa aiguaga yes ĩno ũyũ ti ũhiki ũyũ nĩ ũndũ hena desperation hihi no korwo aheana nĩ tondũ wa situation nĩ andũ na mathuthuragia ũndũ na ũndũ agakĩrora what's the occasion he mũndũ ũngĩthiĩ wĩre nĩ wĩna ũhiki akũhe ngiri tondũ nĩaroiga atĩrĩrĩ ũhiki ona to mwaka wĩthe which is true by the way ũhiki to mwaka wĩthe andũ 200 agĩkorwo budget yaku nĩ andũ 5 no ngĩmwĩra wĩ mũrwaru rĩ nĩ aramenya ndwari ti kĩndũ mũndũ abangire rĩngĩ nĩ kĩũndũ gĩũkire gĩa gũkora rĩngĩ hĩndĩ no akũhe mbeca nyingĩ tokorwo rĩngĩ nohota kuga mũtumia ũyũ arore history na mũthuri ũyũ akorwo matirĩ mekora kĩũndũ-inĩ ta gĩkĩ kĩa ndwari akorwo rĩu nĩ hĩndĩ gĩa mũkorete rĩu akorwo nĩ aheana rĩu ajanjwo rĩngĩ no nguga atĩrĩrĩ ngĩrĩkie hakwa ndikuga njanjo no nguga atĩrĩrĩ ũndũ tuagwo no ngĩ Bwana Gatonye na nĩ mũrata wanyu wa tene na hihi marĩ history ya mũthuri waku no onawe na ciana ciaku nĩ mũndũ nĩ aroaga mũndũ generage hana atĩa tondũ mũndũ ningĩ ũtũire mũkono ngamu suddenly ni atuĩka rĩu nĩ ekũheana ngirigana nĩ ekũhothithia rĩ no na no tigo ĩna nganja to be very sincere tũroreta mũndũ na nĩkĩo mũtumia na raiti ya kũgĩa na ciũria ciake na ninga mwĩra atĩrĩrĩ so far ndarĩ na kĩhoto gĩa gũtuĩra mũthuri ũcio cira ndarĩ na kĩhoto na ngĩrora mwana ũcio kuona kĩrĩa ekwenda kuona akĩrĩ kũmũthakĩra ekuona kĩrĩa ekwenda kuona ngĩkwĩra atĩrĩ horera Ngai nĩ agakumbũrĩria ekohe ũndũ for now abohorere reke mwana akũre tiga kwĩhe mũrigo ũtarĩ necessary no nĩ tũrakũ understand ona okĩgĩa na nganja no tiga gwĩtĩkĩra cigwathe he ndũgũra kuongerera tũrĩkĩtie ndeto ĩyo Pastor Nguga atĩrĩ no ko mũthuri ũyũ no mehe andũ maheana nĩ ũndũ wa guilt akona hĩndĩ ya mũthuri ũyũ akuire rĩ ndekire enough number 2 rĩ nĩ gũthiagwo fundraising ũkũbangĩte kũheana 5,000 ukona ũrĩa kwahana kũu ũguo yani ũkaigua gũconoka kĩrĩa ũkũruta ũkaigua mũndũ ekũbangĩte kũruta 10,000 rĩu wainĩrwo harĩa nĩ MC ya kũinĩra kaiga ũrĩa mwĩndũgũ rĩ ũkaigua nĩ waingĩra mũhuko ongerera ingĩ so there are possibilities like those ones haya gĩtũkinyie na nĩ korwo nĩ athiĩte na gacoabu getagwo atĩa niĩ nĩ kũingĩ akuĩte no njuĩrĩ ũcanũra mwana njuĩrĩ mwana akaĩte na kũkĩoro ndio nyina ararehe cai-rĩ tegwacanũra njuĩrĩ nĩthiĩ ko DNA na DNA ya mũthuri ndangĩkĩaga njuĩrĩ ya mũthuri ndĩngĩaga simple as that gĩkire anyway gĩtũme tũtithie ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM hihi no wende gũtuĩka ndereba mũkinyanĩru ũka Jordan Driving School ũrĩa wĩhotanĩire gũkũ bũrũri-inĩ ũbundithio ũtuĩke ndereba njorua wĩyandĩkithie ũmũthĩ honge-inĩ citũ Thika Town Ngoigwa Keno Wĩteithie Makongeni Kĩganjo na Kamakis no tũrabundithia irathi cia refresh cia ũtereba na kambiuta na bei bacĩrĩre tuhũrĩre thimũ ũmũthĩ 0707 595676 kana ũtũcerere campus-inĩ itũ Jordan Towers Elimu Center kana Aliza Plaza Kwame Nkrumah Street Thika Town nĩguo gũtuĩka ngũthi wĩbundithie na njorua Jordan Driving School the #1 driving school in Kenya. Urumwe wetu nĩo binya yetu twĩgweta nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra gwetu na gũtuĩka ndongoria biashara rĩ kithomo urimi ũgima wa mwĩrĩ na ciĩngĩ nyingĩ twĩ Gema Gĩkũyũ Embu Meru na Kamba nĩguo gũkinyanĩria cioneki makĩria akorwo umĩte Gema nĩ ũraurua wĩyandĩkithie wĩ mũmemba wa Gema Cultural Association ĩyandĩkithie ũmũthĩ na ũgwatanĩre na memba engĩ a Gema arĩa maragunĩka na gũkinyanĩria maũndũ manene rungu rwa mwamburi ũyũ wĩyandĩkithia thithinya thimũ yaku *4
*883*777# kwiyandikithia nĩ ciringi 100 tu. nĩ thaa 2 na ndagĩka 47 Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Thika Institute of Business Studies TIBS arĩa mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, ICT, health records and IT, certified nursing assistant, electrical, plumbing, motor vehicle, CPA, business management, journalism, cosmetology, fashion and design, driving na ingĩ nyingĩ. Ukawiyandikithia ni uguthomithio computer, marketing, French na German classes atari marehi. Mena hostel cia anake na airetu. Ni mateithagĩrĩria gwethera arutwo ao wĩra na attachment. Macerere campus cio Thika Superhighway Thika. Thimũ nĩ 0715067272 kana 0793684897. TIBS College, a highway to future success. kameme kayo kamwe tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kabiti 92.3 FM Kameme, kayo kamoinge. Kameme, kayo kamoinge. Haya, gĩtũcokererie o rĩngĩ no nĩ mĩtambo ya Kameme FM nĩgũgũtete ndeto ya thukuru ũrĩa ũngĩthomera maũndũ ma technical wĩtagwo Petans Technical College na gũkũ nĩ gũthomera maũndũ ta ma cosmetology, hotel na catering, barista, journalism na media studies, maũndũ ma CNA kana caregiver, tourism, ICT, fashion and design. Gũkũ wathoma nĩ ũgũkinyanĩra tondũ mena kĩrĩa gĩothe ũngĩenda. Namba yao ya thimũ nĩ 0707490390. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ na wa bata mũciari hĩndĩ ĩno ũreka shopping yaku ya back to school ndũgetĩkĩre gũthĩnĩka. Harĩa hothe ũngĩthiĩ no ũrĩhe na kadi yaku ya COP Visa card. Na ndeto njega nĩ atĩ kadi ĩno yaku wamĩhũthĩra kũrĩhĩra kĩrĩa wagũra o kĩu wagũra nokĩo ũkũrĩhĩra, gũtirĩ marĩhi mangĩ mahithanie. Na nĩ ngũka nĩgetha ngwĩre kũndũ kũmwe ũngĩkorwo ũgĩthiĩ na ũhũthĩre kadi ĩno ya COP Visa card nĩgetha ũgũre kĩrĩa wagũra ũcoke ũrĩhe, gũtarĩ marĩhi mangĩ ma kuongererwo. Na njĩra kũhũthĩra kadi ĩno yaku ya Visa ya kuma bengi-inĩ ya COP nĩ free, ũkũgũra o kĩu tu wagũra nokĩo ũkũrĩhĩra. Haya, tũgĩcoka ciũria-inĩ iria twĩnacio na tũgũcoka na kĩũria gĩkĩ. Njĩrai mũtumia ũyũ wakwa rĩ nĩ mũndũ arĩa metagwo sadist, ti andũ mendaga kana nĩkĩ. Nĩ ngorwo na thĩna wa migraines, kũrĩo nĩ mũtwe biũ na ndambia kũrĩo ndĩkagĩrĩria nginya na gũtahĩka. No hĩndĩ ĩyo ndĩ mũrwaru rĩ nĩ noticĩte nĩguo akoragwo acanjamũkĩte biũ. Hĩndĩ ĩno ona nĩ egũtinda agĩikia ciugo nginya cia njino atĩ thiĩ rĩu ũkarĩe nyama, haya kumbe ũmũthĩ ndũrĩ na mĩhang'o, atĩ kumbe no kũhorerwo. Ũndũ itarĩ ndahota kũerewa wega, no niĩ na ngakinya andũ ngeyũria atĩrĩrĩ, ĩno karĩ sign ya maũndũ marĩa makangora. Niĩ ndĩ mũndũ weyandĩkĩte wĩra, ndutaga wĩra every day kuma thinacara rĩmwe nginya ngahinga nginya thaa 4 cia ũtukũ. Ngĩka ũguo wothe ndĩreka nĩgetha marĩe. Ndĩna ciana 2 secondary, ũmwe university na mwana wa special needs. Maũndũ macio mothe marahũthĩra mbeca nyingĩ. Nĩkĩo ndĩtungumanagia ona rĩmwe ndirĩaga ranji na mũndũ atĩ no akene ndĩ mũrwaru atĩ hĩndĩ ĩyo ndirathiĩ mĩhang'o. Nĩkĩ gĩkĩ pole sana. Nyambe ndĩmũre pole na nyambe ngũre atĩrĩrĩ, o gĩtungumanagia ũguo othe nĩ kwenda kũhurũka. Tondũ gũkĩona migraine ĩgoka kinya kanjia gũtahĩka rĩ, kaingĩ matahĩkaga kĩndũ very bitter nĩ ta kĩa acid ũguo rĩ, nĩ kuga ndũrarĩa wega na ndũrahurũka wega. Koguo ona gĩtungumanagia nĩ ũndũ wao, rĩmwe hurũka kũu ũtarĩ mũrwaru tondũ ona yabi yaku ĩna bata. No njuge atĩrĩrĩ, nĩ wega ũkamenya mũndũ ũrĩa mwĩ nake. No he kĩũria mũtumia ũria kaĩ gũkiragwo. Nĩ kuga hĩndĩ ĩrĩa wĩ sawa rĩ ũtindaga inegene kana nĩ gũkiuga atĩa. Tondũ ũria atĩrĩ kaĩ gũkiragwo na nĩ mũtumia very funny tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ enaguo oiga kaĩ kũhoreragwo. Kaĩ kũhoreragwo nĩ kuga atĩrĩrĩ either nĩ ũkona inegene akĩona ũhorerete agakĩmaka akona nĩ kahinda ga kwĩrĩhĩria hihi maũndũ manegene marĩa ũtindaga namo ona wĩyũrie tondũ hiyo nakĩgĩa na migraine bona gatonye rĩ nĩ stress ingĩhirie
ainũka ruo nake na stress ciake agatwara inegene mũciĩ amba wĩyũrie nĩguo no hone namba ĩmwe nĩguo no hone we reduce stress iria wĩnacio nyihanyihie mwĩrĩ namba 2 mũtumia ũyũ rĩ nĩ ekũbatara mũikarie thĩ ũmũrĩ atĩrĩrĩ nĩ ngũmenyete atĩ ingĩkanona ũguo ndũngĩnyitĩrĩra na rĩu to nĩ ngũmenyete rĩ ndĩgĩkũheaga gĩkĩ na okaumagara ũgetha iria ingĩ ndĩramenya mena mwana wa special needs rĩ ndaigua nĩ agweta na pole for that na ningĩ no matuĩka andũ a bata no rumũre nĩ ngũgwethera mũndũ wa gũikaria mwana ona wokĩra ũthiĩ ũgathũkũme nĩguo amenye ruo rwa gũthũkũma na ti gũtuĩka very idle tondũ rĩmwe idleness ĩno nĩ ĩtũmaga rukinya mũndũ ageciria maũndũ matarĩ bata koguo ingĩra mũthuri pole no aria na mũtumia ũmwe rĩu kuma rĩu rĩ ona rĩu tũriumaganagia nawe no kĩũria na kĩrĩa kĩha mũtumia ũyũ nĩ mũndũ mwega angĩkorwo mũthuri aroiga ena ciana icio ciothe twagweta nginya aya marathoma nowe wa special needs aroiga ti wĩra andĩkĩtwo nĩ mũndũ nĩ kwĩyandĩka okagĩra thinacara rimwe andũ arĩa marutaga wĩra by the way mahinda marĩa maingĩ biũ na mathaa marĩa maingĩ biũ nĩ andũ a kwĩyandĩka wĩra ti andũ a kwandĩkwo mũndũ wa kwandĩkwo mathaa makinya no gũkwĩra kwĩraga either ũnyongerere wataimu kana kĩaga gĩthiĩ ndarĩ na bata mũcara wake nĩ ũrĩũka andũ aya kwĩyandĩka marutaga wĩra piũ gwĩtungumania arĩga rĩmwe nginya nyũkaga thaa 4 na mũtumia haha aratheka akiugaga kaĩ mĩhang'o ĩngĩũka ĩhane kayathira akoiga no wakene atĩ ndinahota kũhang'ana ndĩrahang'a marĩ o nĩ mũtumia mwega ũyũ kana tondũ ndĩrona ena onake mũtumia na gathĩna special gwĩciria mũtumia ũcio rĩ ti normal piũ tondũ nĩ ta rĩu ũthiĩ ũkore mũndũ thibitarĩ ukore mũndũ thibitarĩ ta imagine wodi ukore rĩu mũndũ assuming mũthuri akomete wodi rĩu ukore handũ ha gũka gũkũhoera rĩ arakwĩra tuge nĩ ũkomaga hĩndĩ ĩyo nĩguo aragũcinũra wĩ gĩtanda-inĩ koguo he handũ hagitũkĩte he thĩinĩ wa mũtumia ũyũ na no korwo nĩ ũndũ wa mwana ũrĩa wa special needs akorwo no korwo nake nĩ anogaga mũno nĩmenya rĩmwe ciana ici nĩ manogagia ũndũ ũngĩ rĩ ũkaigua kaĩ kũhurũkagwo rĩ that means no ko mũtumia ũyũ nĩ arĩa metagwo mendaga gũkorwo na mũthuri akĩona mũthuri hanini ngwĩciria andũ aya matikona time marĩ erĩ rĩu onaga hĩndĩ ĩrĩa arwara rĩ we ũigagwo haha nĩ mũrimũ tu nginya akadesire atĩ mũrimũ ũyũ no mũige haha nĩguo akĩmuonage no rĩu ngwĩciria nĩ andũ arĩa makũrĩte matarĩ na rĩrĩ nĩ ũraigua andũ arĩa meragwo wora gĩkombe atumia tene ũngĩrogire gĩkombe waiguaga ũraga ciothe kana ũngĩagũithirie kĩmwe ũraga ciothe kana ũkaigua agĩgũtigĩra nyũmba akaigua atĩ ona mwana ũcine rĩu ngwĩciria nĩ mũtumia ũkũrĩte na kĩnature kĩu gĩa kugaga ciugo negative handũ ha kũmwĩra atĩrĩrĩ niĩ no nyende o ũguo ũraikara mũciĩ mũrwaru nĩ pole no rĩ mũikaraga mũciĩ koguo ũguo werwo nĩ important thiĩ mũikare tha mũtumia ũmwĩre niĩ nĩ ndĩrarigwo ũhana wa mũthemba ũrĩkũ na nĩkĩ wendaga ũguo ũraiga rĩ ũramaanisha atĩa but you may realize especially mũhĩrĩga witũ wa Gĩkũyũ rĩ maita maingĩ andũ matikoragwo na family especially akwĩyandĩka mũndũ ahingũra thaa 11 wĩra araingĩra mũciĩ thaa 5 cia ũtukũ akarĩa agakoma koguo relationship ĩno ya haha kwaranĩria na kũiguana rĩ ndĩkoragwo ho kana mũthuri nake akĩgeria gwĩka ka balance no maita maingĩ andũ a biacara especially economy ũrĩa hana niĩ ndĩramu understand we nĩ kũru biacara waigua nginya kambuni nene nĩ kũhara irahara rĩngĩ ũgakora nĩgetha wĩke ũrĩa wekaga rĩngĩ ũraruta wĩra moawazi na rĩmwe nĩ ũkoraga mũtumia aroiga atĩ ndĩrenda mũndũ financially stable na wĩna time yakwa macio merĩ matithiaga hamwe maũndũ mau megũtwarana kũrema mararema kana wagakorwo nĩ ingĩria depression mũtumia ũyũ ndamwĩciria nĩ ingĩria ka depression na nĩ depression ti kĩronda kĩonekaga hihi maũndũ marĩa onake agereire wiki gũkũ na mwana ũyũ na hiyo na kũhio nĩ ciana kana mũtũrĩre gwĩciria ona no hakinya handũ mũbataire gũthiĩ counseling mũrefresh meciria na mũhote kũrekia mĩrigo actually nĩguo ũguo wĩga nĩ important kaũndũ gaka gagũtinda hĩndĩ ciothe na mwana wa special needs no koneka
nä kamuhutä tie na njä ra ä mwe no korwo rabatarwo nake gå teithio haya ke tå tithie tå thiä mohoro-inä mathaa ithatå thutha wa mohoro mathaa ithatå tå gå thiä na mbere na gå cokia ciåria twä kä rie ndå mä rä ri o rä ngä namba itå nä 20014 na tå kä rä hau ngå ririkanie Petans nä thukå rå wa gå thomithania kothi technical actually thukå rå gä tagwo Petans Technical College å nä guo tongoretie guoka nä å bundithania wa kothi ici kothi cia moko iria igå gå teithia wä wone wä ra wä yandä no wone wä ra Kenya kana nja wa bå rå ri wa Kenya nä gå kå mena short courses maå ndå ma barista pastry and baking maå ndå ma makeup nail technology gwä kä ra CCTV na å thondeki wa thimå o ndå mwe na sora na no wä yandä kithio rä o harä a å rä kå hä tå kä ra *483*460# kana cene thä-inä wa page cia social media na campus mena cio kå rä a Kiambu me kå rä a mwena wa Thika me Githurai o ndå mwe na kå rä mwena wa Limuru intake ya January 2026 nä hä ndä rathiä na mbere namba yao ya thimå nä 0707490390 cio nä å ndå wa mbere wa kerä na wa Vatavegia Cooperative Bank nä ragå teithä hä ndä ä no reka back to school shopping hä ndä ä no rahang'a må ciari å kä ingä ra kwa uniform å kaima kå å gathiä kwa mabuku to nginya ukorwo kuonetie mbeca irĩ cash handũ hothe ũreka shopping yaku no ũrĩhe kĩu wagũra ũkĩhũthĩra Co Visa card na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũrongererwo o kĩu wagũra tu no kĩo gũkorwo ũkĩrĩhĩra na njĩra nguhĩ kũhũthĩra kandi yaku ya Co Visa card nĩ free no wĩingĩre Baltic Textiles kũrĩa mwena wa Thĩndĩgua ũhũthĩre kandi yaku no wĩingĩre Exxon Energy Limited mwena wa Othaya nĩ Othaya Shell Falcon Height Hotels mwena wa Nanyuki Garana Oil harĩa mwena wa Ridgeways Kava Pharmacy kũrĩa Kahawa Sukari Kelium Kids Baby Shop o ndũmwe na Ketias ĩno nĩ supermarket ĩkoragwo kũrĩa Kahawa West kũguo thĩ no ũkorwo ũkĩhũthĩra kandi ĩno yaku ya Co Visa card nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 58 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Revisha na KCB Save Besha na KCB Gold Saving Account wĩhotanĩra school fees family holiday trip ya kwĩrorera 2026 Safari Rally ona kana grand prize ya nyũmba 1 bedroom kũrĩa Tatu City rungu rwa Unity Homes ona kana nuthu milioni thĩinĩ wa money market fund yaku Revisha na KCB for people for better mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Hii serikali tulikuwa naye Raila alituweka, walikuwa wanyonge, walikuwa karibu kuanguka. Gavana wa Nairobi nĩ aremetwo nĩ kũruta wĩra. Koguo tũrahoya thirikari ngarama ya gĩthomo ĩ igũrũ mũno. Magerie tu narĩ gũtũthaĩrĩra hanini. Tũkuga no tũrĩhe mbeca nini, no twĩrwo tũkũrĩha ciothe cia tamu ĩno. Nĩo atumia akũrũ mangĩgera nĩ ũndũ wa kwaga kũgereria nĩ kũgũthwo nĩ ngari. Arenda nyũmba harĩa igũrũ. Niĩ nĩ ndĩraregana na ũhoro ũcio. Wenye wanataka kunivuta kwa siasa ndio watafute njia ya kunimaliza, sitaingia kwa siasa. Lakini 2027 mwezi wa 3 nitakuwa kwa hiyo siasa. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba. Thama ya atongoria kuma mwaho nginya ũrĩa ũngĩ kũnyita thing'a na ikaria ndagoreti ya mũhuro kũregana na tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi. Gĩcece to kĩrĩa kĩmwe gĩa kameme kayũ ka mũingĩ maya nĩ mohoro ma thaa ithatũ cia rũcinĩ na ũratwamũkĩra na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmba-inĩ ya DSM Place njĩtagwo Dan Wainaina. Atongoria rĩu nĩ monekanĩte kwambĩrĩria thama cia kĩũteti o rĩrĩ ithurano nene itigarĩtie mwaka ũmwe na nuthu itabanio bũrũri-inĩ. Mũmbunge wa Juja George Koimbũri ũrĩa ũrarĩ mũthiriti mũnene wa kĩũteti na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩwe wa ica ikuhĩ gũthama na kwanĩrĩra ũnyiti mbaru wake kũrĩ President William Ruto na kĩama gĩake kĩa UDA. Koimbũri erĩte andĩki a mohoro atĩ Gachagua akoretwo akĩrehe atongoria maramakunyanĩra kĩama-inĩ kĩu kĩa DCP agĩtĩtĩrithia atĩ Gachagua ndeharĩirie gũtetera a Kenya.
ndungirumirira mundu wina bulletproof muthie bara nake nie ndire na bulletproof andu ajunja matire na bulletproof uguo ndigitikira kurumirira mundu utangikua gikuo kia muingi nie nguaga gikuo kia raia na nie ni njoe kiu nikio gikuo kia Ngai angikorwo ni ukuruirira andu ukue ukiruirira andu kiu nikio gikuo kia Ngai no ndungikira bulletproof wiragia andu muthie bara ucoke woka tumeme-ini ukera andu thutha wa we gwikira bulletproof koiburi nduramuona koiburi uraga kumuona ni tondu ndari na bulletproof tawe wewe na bulletproof thie bara weika na riu ni twandikira kuga kiama kia DCP ni kia mikora ungi nake wanireire gutirika Gachagua na kiama giake kia DCP ni mũmbunge wa kuria Githunguri Gathoni wa Mucoba arauga ati athurirwo na kiama kia UDA na no muhaka atindike utongoria wakio gukinyaniria tabarira cia ukuria kuria ikaria Githunguri. Arauga kiama kia DCP kiama kiria tarĩirie ta kiama kia mato gitire na agenda. Thikiriria ndakiguire gote muraro ati mutige guthikiriria Gathoni akirumirira rami ati munyite mato muge ati anga DCP gana gau ni kanua we wathurire u ewe arafu wathurire nege makiriko UDA urenda nyume UDA thie kwa mato na njage rami ino no nginya ithe mundu ndaba goge kama karia ke hakuhi no nginya kweli ithe to riki ha 27 nikindo January February ri twitane cikaro munjirira mukenda hindi iyo reu mĩario mĩingĩ na irumi mato nĩ tukanyita rĩrĩa Ngai akenda andũ agũkũ maroiga matikũnyita matũ mekũnyita slasha na njembe marute wĩra arĩa angĩ magethe kahũa arĩa angĩ make bara mato nĩ tukanyita rĩrĩa Ngai akenda no rĩ twanyita matũ tũgũtuĩka wa rũbutũ gũtirĩ wĩra tũkũruta niĩ reke ndute wĩra barabara ĩno ĩkĩrwo rami andũ agũkũ nĩ makaigaga Gathoni witũ nĩtwamũtũmire yetindĩkire William Ruto akĩmwĩra ũrĩa mwĩrire William Ruto agĩtũma andũ makĩthondeka bara na bara ĩyo ti William Ruto na Reto wake marĩgeragĩra kĩo marĩtũmagĩra teithio. Aya uteti we cama aikaria Rũthĩmĩtũ ũthĩrũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Dagoretti ya mũhuro gũkũ Nairobi nĩ mareganĩte na mũbango ũrĩa ũkoretwo ũgĩthaganio nĩ thirikari wa tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi thĩinĩ wa mũgũnda ũmwe wa mũingĩ ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩu. Mwandĩki witũ wa mohoro gũkũ Gĩcuka DM Mwaganu wa Gachara nĩ aragũtarĩria. Mombĩrĩirwo nĩ mathũngũ na matũko ya maingĩ aikaria aya marauga atĩ tabarĩra ĩyo ya waki wa nyũmba cia raithi mũgũnda-inĩ ũcio wa mũingĩ na ũrĩa nĩ wa eka 12 ũthaganĩtie mũgarũ na wendi wao kuona o makoretwo makĩendekithia mũgũnda ũcio wakwo thukuru wa mũingĩ. Ithuĩ ta ikari a Rũthĩmĩtũ kĩrĩa ngoro citũ ciĩrirĩirie na kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo tũkĩrũĩrĩra mũgũnda ũyũ nĩ tũgĩa na a primary school tondũ wa ciana citũ tũkoragwo na ruo rũingĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrona ciana citũ ikĩambata mũrĩmo ũyũ wa Gĩtĩba igĩthiĩ wondi ya Mũtũ-inĩ iria ingĩ ikaringa igathikagira na Rũthĩmĩtũ tondũ center gũtirĩ na cukuru tũcoke tũreherwo affordable housing mabatiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ ciana icio nĩ kũingĩha rĩ ithuĩ andũ a thĩ rĩ tũgũkorwo tũgeroria ciana cia cukuru. Nĩ tabarĩra ikaria aya marauga oho ĩcũngĩrĩirio thũkangio wa irio iria aikaria mwa itũra rĩu makoretwo makĩrĩma mũgũnda-inĩ ũcio rĩu makĩhoya kũrĩhwo hathara ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũmatũnga kuona ithũkangĩtio mũgarũ na watho. Mutumia wahandĩte mbembe wahandĩte mboco irio ciao irathũkangio na rĩu mau nĩmo maũndũ marĩa maratũmaga tũbinge maũndũ mau mothe na tũtirabingaga twĩkĩrega development tũrabingaga tondũ number 1 nĩ ihinda rĩrĩa rĩtaragĩrĩire number 2 ndaretĩte andũ ama consult kana eke kĩndũ gĩtagwo public participation ũguo irio cia andũ nĩ irathũkangirio na no mũhaka maũndũ marĩa mangĩ mothe matekĩkĩte irio cia kũrũa cio ciothe marĩhwo nĩgetha mone ona gĩa kũrĩa. Marauga atĩ thirikari ndĩathingatire mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya kĩwatho mbere ya ikinyanĩirie mũbango ũcio. Igoti rĩa High Court rĩrĩa declare atĩ gũtiĩkĩtwo proper public participation nĩ ũhoro wa housing. Koguo hĩndĩ ĩrĩa aikari maroria gwĩkwo public participation na maheane woni wao maũndũ marĩa mangĩenda ta thukuru tondũ nĩyo ya bata makĩria primary school no ti maũndũ ma nyũmba tondũ hatirĩ mũndũ na nyũmba hau then ciũria icio nĩcio thirikari yagĩkorwo ĩgĩthikĩrĩria na Alice Wahome tondũ nĩ wakiria igũrũ gũthikĩrĩria maoni ma andũ na nĩoĩ very well nĩ kĩhoto gĩa public participation. Maya mokĩte thikũ nini tu thutha wa arũme arĩa kuma itũra-inĩ rĩu na arĩa nĩ amemba kĩama kĩa mbeũ
mbeũ njĩthĩ kĩagema gũikio ngono nĩ borithi na gũcoka kũhũngwo mahũri ceceni-inĩ ya borithi ya Kabete magĩcukĩrwo mahĩtia ma gũtongoria mĩhang'o ya kũregana na tabarĩra ĩyo ya waki wa nyũmba cia raithi. Atongoria aitũ marahũthĩra the criminal justice system na kũhũthĩra thigari kwenderia aikari aitũra rĩa Ndagũrĩti guoya kũmeguoyagia nĩgetha matige kũria ciũria nĩ project ĩrĩkũ ĩrathiĩ na mbere. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Na thutha wa kũrugũrio maita maiganona na gũcoka gũtirikwo, rĩu barabara ya kilomita 7 kuma Gĩkomora gũthiĩ Ngabũri ĩrĩa nyitithanĩtie gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa na Kĩgumo nĩ ĩkĩrĩtwo rami. Aikari oro hamwe na mũmbunge wa mwena ũcio wa Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua marauga atĩ nĩ kũmahũthĩria mĩthiĩre ũkui wa irio cia mĩgũnda oro hamwe na moguni mangĩ. Kuma niĩ ndaciarirwo ndarerwo ndetwo cũcũ bara ĩno ndĩkĩrwo rami na rĩu nĩ tũkenire mũhecimiwa nĩ ũndũ ũguo ĩkĩte tondũ tiga nĩwe tũngĩatũra ndoro-inĩ nĩ twakena nĩ ũndũ wake iria tũratũra nginya Ngabũri rĩngĩ tũkaringia ndũnyũ nĩ ũndũ wa thĩna wa bara. Niĩ ndĩkĩgũra tũmarigũ ngatwara harĩa thoko-ĩ no rĩu ndĩgĩthiaga wega nginya thoko tũrĩkenaga mũno na ndĩracokia ngatho tondũ nĩ tũraigua twĩna thĩna mũno tũkuĩtwo nĩ nduthi na harĩa rũgũrũ tũraigua tataungĩrũndwo nĩ nduthi tũgakorwo tũtegũkena. Gatagatĩ gakwa nĩ karathiĩ arĩmwo kaigua nĩ kathũkia kĩndũ ta soba gakorwo hinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ tuona tũgũkorwo twĩ mbere mũno mwena ũcio wa spare part rĩu harĩa hegwĩkĩrwo bump twĩtĩkĩre indo icio cia barabara citikaiywo ibaũ iria cigwĩkĩrwo nĩ gũkĩrwo ibaũ no tũhoe waganu ndũgakorwo wĩkuo indo ciothe imenyererwo tondũ nĩ indo icio tũramenya nĩ cia thirikari na nĩ citũ. Mũmbunge wa Maua ũrĩa ũkoretwo agĩtindĩkĩrĩria waki wa barabara ĩno kũrĩ thirikari nene arauga atĩ ũguni wayo oro hamwe na tabarĩra ingĩ nĩguo mũcũngĩrĩirie gũkindĩria thirikari. Contract ĩno yothe yambĩrĩirie kuma oro Sabasaba kuma Sabasaba gũthiĩ nginya Kamahuha kuma Kamahuha gũthiĩ nginya Kaharatĩ kumĩra harĩa Casablanca gũcoka gũka Maragwa taũni Kĩanjirũ-inĩ Icagaki pati ĩno nĩwe ĩratigarĩte ya Gĩkomora kumĩra nginya harĩa Ngabũri na koguo ngacokeria thirikari itũ ya Kenya Kwanza tũtongoretio nĩ president witũ William Samoei Ruto nĩ ũndũ wa kũmũkinyĩria makaya na mateta mabarabara ĩno ĩtuĩke ya kũrĩkio na rĩu tũkinyangĩte barabara ĩthondeke ĩna rami. Tehran, Iran. Minista wa maũndũ ma nanja bũrũri-inĩ wa Iran Abbas Araghchi nĩ areganĩte na ũhoro wa atĩ kũrĩ na mũbango wa kũherithio na ningĩ kũragwo kwa arũrũngani arĩa mararegana na thirikari ya Iran na nĩ thutha wa President wa America Donald Trump kwanĩrĩra atĩ nĩ amũkĩrĩte riboti cia atĩ ciĩko cia kũragwo kwa arũrũngani bũrũri-inĩ ũcio wa Iran nĩ irũgamĩtio. Ona kũrĩ ũguo President Donald Trump ndarĩ arateanĩria ũhotekeku wa gũtũmwo kwa mbirarũ bũrũri-inĩ ũcio wa mbirarũ cia Amerika bũrũri-inĩ ũcio wa Iran. Abbas arauga atĩ thirikari ndĩroraga arũrũngani ĩndĩ ĩrahĩtana na itoi. I have to tell you the story. When terrorist elements led from outside, entered these, protests and started to shoot, police forces, police officers and security forces. And there were terrorist cells. They came in. They used Daesh-style terrorist, operations. They got police officers, burned them alive. They beheaded them, and they started shooting at police officers and also to the people. So as a result, for 3 days, we had, in fact, fighting against terrorists and not, with the protesters. It was completely a different story. Nĩgũkoretwo na mĩrũrũngano mũciĩ-inĩ wa Tehran na icigo ingĩ nyingĩ cia bũrũri ũcio wa Iran. Aikari kana raia bũrũri ũcio magĩteta nĩ ngarama nene ya ũtũũro na makĩenda mogarũrũku ũtongoria-inĩ. Why they started to shoot at people? For one reason, they wanted to increase the number of deaths. Why? Because President Trump has said that if there are killings, he would intervene. And they wanted to drag him into this conflict. And that was exactly an Israeli plot. They wanted to drag the President of the United States in this conflict. So they started to increase the number of deaths by killing ordinary people, by killing police officers, by starting a kind of, fighting inside the different cities. Thaa inya nĩ kwamũkĩra mohoro mangĩ ndano ena Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba
0704 111 555. Arahoka Roshine Thinashara nginya thaa 4. Arahoka nĩgwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, mĩkwekwe, ũteti, wonjoria, kameme kayu ka mũingĩ, tuko chonjo. Roshine Thinashara nginya thaa 4. Arahoka Agacũmbĩrĩ nĩ ngũhonoka gatonyo ciarera tukuhoera haha ciarera ando ni kugate ndo ciarera ni kugate gutigia nini ono ka ciarera ni kugate tio tigetio banga ugo handu hangi ngo kahutia gutu tiga ucoka kuga maundu to ono ka ciarera ni kuonoka gukua hanini ahonoka gukua niguo gatwira oragwo nä kä wä kä nä na cienja no anyua cai ciarera nä nderi mundu angĩarwarire tene gĩkũyũ-inĩ ateagwo na kũu karĩo nĩ hiti ĩtwo nĩ mwana nĩgũkua gũtiagĩthikanagwo no rĩu to hiti ona nderi-rĩ cingĩrora ndũrenyagunyia ciambaga kũrera hau igũrũ cigĩetereire rĩu ũtige gũikia thari cikũrĩra rĩu nĩcio ciĩragwo ciarera kuhonoka rĩu-rĩ ũngĩkorwo waikio hau ũrĩo nĩ nderi-rĩ ũcoke Ngai akũhonie to Ngai nĩ ũhonanagia wĩribaribe ũcoke rĩu wĩigue nĩ woka wega ũcoke oro mũciĩ na ũcoke ũhone-rĩ mũndũ ũcio nĩ ũgani ndahonokire ciarera nĩ ciarerete gũtiũĩ history yake ndamenya ndũngĩamũkĩra Jesu ciarera kiuma nĩ tũkwaria rĩu abonywe tumaĩ tũhera unaheo maĩ aya gĩthako-inĩ gaka macaria thengio Njora Mwagĩkomba na Reverend Tabitha wa Naikuru acio othe nĩ arĩa maratwandĩkĩra message na tũgacokia ngatho tũgĩcokereria ciũria-inĩ vengi ya NCBA nĩ vengi ĩhĩmbĩrĩtie mũtaratara fully digital wĩ na app ya NCBA app gũtirĩ ũndũ no ũmwe wĩgiĩ vengi ũtekũhota gwĩka tondũ maũndũ mothe ũkũmeka hau ona no ũkorwo ũkĩnengererio ngombo cia nginya ciringi mirioni 1 no wĩke investment yaku ya ona maũndũ maku ma wonjoria wa forex o ũndũ ũmwe na co-invest thĩinĩ wa fixed deposit maũndũ macio mothe nĩ ũkũmeka ũrabatara tu gũkorwo wĩna NCBA app na ũngĩenda ndeto icio na gũtarĩrio mũno makĩria he namba ĩrĩa tũkũheire ya thimũ yes nĩ 0711 056 444 0711 056 444. Haya, katucokererie ciũria-inĩ pastors karibuni tena hena kĩũria kĩrĩa tũkwambĩrĩria nakĩo na yes pastors mũrĩega mũtumia wakwa nĩ ndamenyete nĩ arĩ na ndũgũ ya nja hĩndĩ ĩyo kwarĩ mĩaka 4 mĩhĩtũku ũndũ ũcio ũkĩndanga mũno ngĩturwo mũno tondũ maica makwa mothe niĩ ndieciria kĩũndũ ta gĩkĩ no kĩngore ndionaga arĩ type ĩrĩa ĩngĩka maũndũ ta maya ndona maya nĩ maũndũ marĩa mangĩkora andũ arĩa angĩ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macio mangorire ngĩtuĩka very confused ndatũraga ndĩyũragia nĩkĩ gĩkĩ ndekire kana ndaregire gwĩka no mũnyaka ũrĩa warĩ ho nĩ atĩ we nĩ acokire gwĩtĩkĩra mahĩtia na agĩhera mũno tũgĩthiĩ counseling kĩndũ ta mĩeri 3 twaikaranga ngĩona tũgĩcokanwo no rĩu ningĩ ndĩracoka ndĩrona conversation yake na mũratawe na ti ya tene nĩ ya kĩndũ mweri mũthiru na ndarora nĩ ta mũratawe ena affair na mũrata ũcio wake nĩ njũĩ nĩ mũhiku rĩu ũyũ wakwa akamwĩra atĩrĩrĩ wĩmenyerere ndũkanyitwo na agacoka akoiga niĩ ndanyitirwo na ndingĩenda gũcokera handũ ta hau tondũ rĩu no kĩhiko no gĩgĩthũke aroiga ndiũĩra kũ ngĩgĩthiĩ no agacoka akoiga atĩrĩrĩ atĩ but I enjoyed while it lasted ndirĩ na regrets ona akoiga atĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩothe aikarire mĩeri angĩkariganĩrwo nĩ ũrĩa kĩamũkenagia ũguo ndarora ndarĩ na kĩndũ arerira na ona aroigaga mwaga ũrĩa onire warĩ worth it atĩrĩrĩ pastors niĩ ngĩtũire ndĩcirĩtie nĩeciragia nĩahĩtirie kumbe tiguo na mwanyita message wega mũno na mũratawe niĩ ndaenjoyire mũno otuĩka ndanyitĩrwo ndingĩgĩcoka no I enjoyed fully it was very nice ona kĩũndũ kĩu nĩ ndaikarire mũno ingĩkariganĩrwo rĩu nawe enjoy ũtanakĩnyitwo
menye ndukanyitwo uyu menye ndukanyitwo no ni ndake enjoy ile fuli rĩu ngwĩciria mũndũ ũcio rĩ arũmia ciugo iria njugaga atĩrĩrĩ bwana Gatonyo ngereire atĩ Ugarauga atĩrĩ ke enjoy ile fuli ngejuge atĩrĩ he ũndũ njugaga bwana Gatonyo mũndũ ũkaga akeyumbũra rĩ tũtigũkĩenda ihiko andũ makĩagane no nĩakona tofauti ya mũndũ ũka akaiga atĩrĩrĩ nĩ ndĩronire mũtũrĩre ũyũ nĩ ndĩrekaga ũũ no niĩ ndĩna conviction nĩ ndĩrenda gũtigana ndoka ũkũhera mũthuri wakwa kana mũtumia wakwa ũcio nĩ tofauti na mũndũ ũrĩa wanyitwo tondũ no mũndũ uma cuguri ciake akĩenjoy bure wa mũnaca koguo ingiuga atĩrĩrĩ namba ĩmwe mũtumia ti kwĩrire nĩ kũmũnyita wa mũnyitire na rĩu mũthuri weke njuge atĩrĩrĩ agũthwo no wega tuĩke realistic agũthwo nĩ kĩronda gĩa kerĩ na kĩronda gĩkĩ nĩ reality atĩ mũtumia ũyũ rĩ ona ndarĩ haha atĩ tondũ wa kũmwenda na nĩ ũkũigua ũrĩa mũrata wake amenyere ndakanyitwo ndaramwĩra uma nĩ mũndũ wĩrirĩte bwana Gatonye angĩma please tiga gwĩka mahĩtia ta mau ndekĩte koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ na ndikwendaga preempt you mũtumia ũngĩkana na opportunity atekuonwo at all no akoe assuming ona ndegũkĩkoya ngoro yake nawe nĩ rũingĩra mũtumia nĩ ndona message ĩno na tondũ nĩ ndamĩona rĩ niĩ nĩ ngwenda wambe tuitue kana nĩ kwenda gũtũra naniĩ ona niĩ ndue itua na nĩkĩo Jesũ oigire atĩrĩrĩ wewe roa mũndũ ũmũrore wĩna meriria ma mwĩrĩ lastfully nĩ wehia rĩu mũtumia tũire ehĩtie nocio marĩ nake tondũ nĩguo meri ĩyo ĩtandatũ meciria marĩ o kũu ingiuga mũthuri ũyũ rĩu nĩngĩcokia ndeto ĩno riko rĩmwe niĩ ndĩronio andũ erirĩte amba ũcoke ũthiĩ wethe mũtũrĩre waku ũrĩa ũkwenda hĩndĩ ĩrĩa Ngai agakorwo ahonetie ngoro wega rĩ nĩ tũgacoka plan B tũgaikara thĩ tũmenye ndagĩ tũcoka message ĩyo wĩaroiga arera mũtumia ũcio no enjoy na ũmenye wakinyitwo ũrĩa gũgũikaraga kĩmwe experience yake agacoka akamwĩra niĩ ndingĩcoka tondũ ndiũ ũrĩa kũngĩthiĩ nĩ anamwĩra hena consequences koguo we ndangĩenda gũcoka no akamwĩra atĩrĩrĩ neba kũiga ndangĩcoka no hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ ho rĩ I enjoyed fully ndirĩ na merirwa ona kĩũndũ kĩu kũriganĩrwo nĩ kĩaikarire mũno o mĩeri njiguaga magĩta soltai kĩũndũ kĩu ndaikarire mĩeri 6 kĩrĩa kĩte rĩ nĩ kuga aroiga ndarĩ na regret ũndũ ũcio ekire no neno nĩ message very private tondũ mũthuri nĩ ekũmĩona nĩ arekĩra mũkonde ndingĩcoka koguo rĩ no mũthuri no amũingate nĩ ũndũ wa gũkora atĩ ndwerirĩte nĩ atiga kũmũingate angĩamba gũthiĩ hanini ambe agĩe na we ndũngĩcoka nĩ ndĩroiga ndũngĩcoka no ndĩrenda tũtigane tondũ ndwerirĩte biũ ona thaa ici nderirĩte tondũ rĩrĩ ndararia na rĩrĩ araiga ndangĩcoka tondũ ndangĩenda kĩhiko gĩthire nĩguo iga ndangĩenda kĩhiko gĩthire so the essence is marriage ti mũthuri wake kũmũhe gĩtĩo gĩake ni marriage tondũ na image ya society atĩ ndĩ mũhiku na society kuga atĩ itarĩ mũhiku tondũ wa ng'ania koguo ko society ndĩtũire gũkũ mũtumia ndangĩrĩ na thĩna tondũ kũu nĩkuo ngoro yake ĩrĩ na nĩkuo wendo warĩ niĩ ngwĩciria haha hena mĩthingi mĩingĩ mũno mĩnyũku ĩkũbatara gwakwo o rĩngĩ na kuka wĩgage mũndũ wĩ gwakwo atĩ ona no ikarie mũno you enjoyed while it lasted na warĩ nyũmba yakwa tamaka nĩ ũkũigua mũhenie mũno bwana Gatonye hena ruo runene mũno ndĩkuonaga ũguo ngĩmenya ona rĩu ndũrĩ guilt wokĩtwo nĩ ndakũnyitire kwaga kwa guilt ni ground enough ya kwira that's the question I'll not divorce you ngamba tu separate iguna ni hone ka muthuri atari mundu ena kirondo tarenda kuhona muthuri uyu ena kirondo na ni kiranjitie kuhona ni uria kirondo kigia kakothi gaka ko mugoko gacunura ringi riu giacunurwo na hinya muno onake muthuri ni arenda time ya kuhona na kwamba guseto mecire tondu ni mahatukanio sure one alito ni alito juya terere ũngĩkorwo wandĩkĩte mũndũ ũcoke aige nĩ iyaga-rĩ acoke aige he mũici ũraiya na kũu amwĩre atĩ we iya na ũmenye ndũkanyitwo no
mundu discover igete ni dikai ari ngere na ari gwaku ri ona ni kuigwa confidence turajiria level yo kiria giathukia ndeto eno ri ni haraiga atiriri I have no regrets. You know, I have no mundu wothe uthiaga njari ndathia athia ku enjoy nitwari uhoro wa ma ucio reka maundu macio ri akoragwo ki enjoy na maundu macio so uria ari uhoro wa ma tondu kuri atiga matangi karathi mari nie maiga atiriri did you enjoy ndamenya kuhenania ekuga ahota kuhenania no ma ari ku thini ni undu wake he kiria a enjoyaga riu ucio ni uma no kiria gitura muno ri ni kuga atiriri I have no regrets taru muici aigage atiriri I have no regrets ndaire ke mundu kiu ona tuge kana ni ndoragire mundu you know tu huthire example ya kuraga mundu igete ni ndikoraga na ringi but I have no regret that I killed that person iyo ni ngoro nyumu muno na muthuri uyu ena ruo the thing is ruo kwa analyze the tono menya tiri mutumia waku ri ndagacoka haria no riri rumu address ino ya no regret no come address yate ni muri gatiriri ino ya no regret ri kono atinde ko igena regret ri ni regret yo iyo yakuga I have no regrets ri ni hori weru atiriri muthuri uri fate uko ikiretiga time ga kuhona niguo uri athi agena genuine regret abe menya atiriri nikiagate ekomenya muthuri no abata no ngurigate ona ma separate ri no wega ni akaregret ni muthuri wa hone na tikige the new reality kogo na njira gwitorera muthuri uyu atiriri we ona mwacoka no ri ikara we umenyete mundu uyu ni enjoyire na ndari na regret no ahonire na kironda gikiuma no gigitikira atire mutumia uyu hau ari ndagacoka kuo ona ndagacoka we ndagacoka no ni enjoyire na ni kaundu kau ndari erira ona tiga ndamunyitire ngire no wega ni igatiriri ni watekire 6 months kuriganirwo which is actually true. No girl relationship here according to psychology re. Yuga oikothi ni wa relationship ya miaka 5 re. Memory ogutharuka it may take the same time. And a half. Okay. It may actually take the same time. No re ule ni kuonania atire ni atharukire. Warauga. Ni mane atharukire. No dina regret. Riu muthuri uyu kiria we ura ufatire kuhonia ri. Ni ciugo icio. Na nikio herwo nduramutwara tonde ku regret no kiria onge mutwara a regret ri no a regret ye kuga ciugo icio again now I regret I said that no I have no regret that I enjoyed but I regret that I said that I regret that I enjoyed gugo net hey au dagi cenjira ndaiga atiriri we dagi regret daka regret that I enjoyed no mogi kakaundu ri ni whatever you do ri ni aka regret that she said those words aka regret ri gukuhithuria kiria kingoro akagigetio na kwaria mutumia ucio uguo tondu gigi kwaria uma kake muru atia hihi ona ni mundu ungi arahenia handu ho mure nyina wang'ania tiga uramwira weka ati no ni nugacoko kaiga I don't regret we na mwira we thie na mbere no menye wanyitwo ni haku ni ne danyitirwo ndingicoka to maundu no mathuke no ni ndi na kwirirwo ni nda enjoy ile o hindi ria ati while it lasted ati ona ni karie mieri 6 akienjoy agemetwo ni kumuriganirwo kihiko-ini ni ngiuga atiriri kwi muthuri uyu ni wa mutumia utiga cuguri ciake mboithembo na gatonye ni iga marekuga cuguri ciakwa ni muthuri uyu niguo igonda ici honere citingihona ukimwonaga rucini no kengwire horo wa tondu magaka meguthi makigihaga ekenjerie magaka meguthi makige tondu ciugo cio cithia cikiongagiria volume wa muona I don't regret at all on a 6 months ugatara January koguo iciregi horo wa kendera uko ikeira haria February hindera rera-ini ro iciregi horo wa njuguna ni muthuri na meciria maingi ingimeto about his space nyambe hone ni una no hakinya handu hareme tondu mundu that means ego kuri ni ureuga atiriri kenjikare guku no nyende gucoka mucie ni to ria mundu akoragwo kundu kuhiu no tondu ndiri na hatha wa isiri kenjikare tu guku na muthuri uyu
Okay, sure. Nĩ ndarire ngĩhũna no kũndirahũna but let me stay. No hihi ndiũrĩa ndenda kuga ndecirie ndenda kuga hihi andũ nĩ andũ maikaraga me maheni-inĩ ma kwĩhenia na andũ nĩ makenaga kwĩhenia tondũ angĩkorwo nĩ ndanyita mũndũ wakwa rĩ nĩ athiĩte maita kadhaa ti rĩmwe no akiuge nĩ mistake ageka kaũndũ repeatedly nĩ ndamuohera nĩkĩ kĩratũma ndĩhenie atĩ hĩndĩ ĩyo ndamwĩra nĩ ndakuohera nĩ twacokanĩrwo rĩu ũhoro ũrĩa wothe nĩ wathario nĩ tarĩ bulb ya thitima yoka yahorio rĩu atĩ nduma rĩu nĩ kwagĩa nduma hakiri-inĩ ya maũndũ macio namo nĩ wega rĩmwe kwĩraga atĩrĩrĩ for sure mũndũ ona ndamuohera rĩ maũndũ macio rĩ no arameciria tondũ no mũndũ na hararĩ na ties irarĩ ho rĩu mũthuri nĩ reality ĩyo reality nĩ nditũ bwana reality ĩyo nĩyo ĩramũgia no wega ũmenyage nĩ ma mũndũ ũthiĩte handũ maito merĩ matatũ ona ũkĩmuohera ũmenye harĩa ga face mũrĩkoragwo nake ngoro ĩrĩ mũru rĩu nake ndakĩũĩ ũguo Bwana Gatonye na hihi rĩ nĩ agĩciragia ũguo no agatharia meciria mau kamarega rĩu amona kuma the horse's mouth kanua ka mũtumia tuge atĩrĩrĩ namenye ona Jesu no akaba iguage na kansela Jesu agĩtuohera rĩ atuoheire nĩguo yani nĩ gũtharia tharirie memory ya marĩa twĩkĩte tondũ nĩ aragia ũhoro akiuga kĩngĩ nĩ kiuga the pleasures of Egypt the pleasures of sin koguo tũrwo nĩ amenya atĩ kũrĩa maimĩte rĩ marĩ na raha ya mehia no rĩu agatuohera akadecide nĩwe ũkũ-delete rĩu mũthuri ũyũ nĩwe ũkũ-deal nake tondũ ũngĩmake mũtumia ũyũ aikare harĩa agerie gũcenjia statement I have no regret atĩ mũikari harĩa no kũregret araregret akaregret na ũguo waigaga Bwana Gatonye nĩ waiga ũndũ mwega mũno atĩ nĩ tũtige kwĩhenia kana mũndũ ũcio okorwo mũtumia nĩ imĩte nja kana mũthuri nĩ imĩte nja nĩ tũtige kwĩhenia that gũtiarĩ atĩ ũkae gũkũhenia kwĩraga atĩrĩrĩ I didn't even enjoy nĩ maheni they enjoyed no menye reality yo iho no menye waingĩrarĩ kahinda kau ũraigua gũkĩrwo rĩ togũiga mĩeri 3 rĩ wĩmere wĩ igũrũ rĩa comparison ũrarora nĩo ĩyo nĩ reality ũrathimanio ũkerwo ngari ĩno nĩ ĩrĩa rĩu hau ũmenye ũguo rĩu ũmenye nĩwe rĩu ũkwendil na ngoro yaku wĩigue kana nĩ ũgũthiĩ thabarĩ ya kũrĩma rĩ rĩu we mũthuri rĩ no ũkiuge rĩu niĩ ndaremwo ana niĩ andikuga ate mũciĩ tondũ niĩ nguga ambe agĩe na kaburĩki ta ka wiki igĩrĩ ciugo icio cinine hinya nĩ ciugo nĩ cininaga hinya nĩguo ũrĩa aregret ciugo nĩ cininaga hinya meciria-inĩ na time heals na ngoro-inĩ nĩguo at least ciugo icio cininanine hinya no rĩa regret kwandĩka ũguo akĩrigetio kaũndũ kamwe akorwo na karegret ka mũthemba no mwaka ona kana nĩ gatofauti ta kwandĩka ũguo mbia regret ojigue nĩ he kaũndũ wa regret no mwaka ũhere handũ I mean ndũngĩkorwo atĩ we nĩ mũijoyo nĩ mũteremuko na wiki icio igĩrĩ ndigũtũmĩra ona ndugu apo regret no nginya ngũheria handũ regret atĩ ndĩhe ũndũ wahĩtĩirie tondũ mũthuri ũyũ nĩ mwega nĩ amũteithirie no na rĩu ningĩ ona ndaregretire no gwĩga nĩ ma mũthuri agĩikare thĩ etagio kamũcemanio hĩndĩ akaiga nĩguo reality mũndũ ũyũ nĩ enjoyire truly na nĩ ũronire message njoke ndĩmwĩre atĩrĩ nĩ amĩ-delete tondũ aikara akĩmĩthoma Bwana Gatonye agĩikara akĩhĩaga o mũthenya angĩkorwo nĩ message ikĩirie agĩ-forward nĩambe amĩtharie ĩyo nĩyo stage ya mbere ya kuona ingĩamba kũmĩ-print ndĩmĩtware rĩrĩ njĩre mũtumia harĩa egũthiĩ rĩ amĩige hau nake amĩthomage no menya amĩona o mũthenya mũtumia we amĩthomage no menya rĩu nĩ arĩmenyaga haha rĩ ũkamũcokia ngoro rĩmuru kĩathome ũguo andĩkĩte okay que tumendere thayũ wa Ngai Ngai aromateithia na regret ĩkĩra na gongoro-inĩ nĩ Ngai
kana nekira na gone nä ngai wä kä raga må ndå nä å ndå wa mehia ä yo nä consequence ya kwĩiga nä conviction nä consequence ya kwĩria mehia å kaigua ndingĩenda gå coka no nderirĩte nä tå kä hoya ngai amwä kä re amwä kä ngoro ya kwĩria amwä kä re tå ciko twä rä twarigä atana koma kanetoro tiga må thuri å yå hihi akä rä må honoku na ithuä twoha tå rä o hanoku rä andå aingä mangäthi nä getha matå me å yå athigireti mangä ciria gå thiä njä ra ĩngĩ nä getha get back which is wrong revenge na nä kä å ndå kä å ru må no anyway kä tåmbe tå tithie å ro hanini tu na ndĩrenda gũkwĩra angĩkorwo wĩ mũrutwo na nĩ ũnarĩkirie form 4 we no wĩyandĩkithie kũrĩa gwa Cascade Institute of Hospitality. Ĩno nĩ college ĩragũthomithia maũndũ mothe megemaine na industry ya bata mũno na ndaihu na ndikĩru. Ĩno ĩtagwo ya hospitality. Gũkũ nĩ ũgũthoma maũndũ mothe megie mĩkawa, maũndũ ma hospitality management, culinary arts, maũndũ ma tourism, maũndũ ma barista training, o ũndũ ũmwe na kũbanga magongona, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩega mũno to magongona mabangagwo oro mũthenya. Maũndũ ma mixology, ũcoka wongererwo international languages, ũthomithio either German, French, Spanish, o ũndũ ũmwe na gĩthũngũ, na arutwo mathomagĩra irathi cia gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩ marĩ na world class kitchen. Ĩno nĩ industry ya maũndũ maya ma ũrugi, koguo thukuru ũrĩa ũgũcagũra gũthomera maũndũ maya no mũhaka ũkorwo wĩna mariko nĩgetha maũndũ maya ũkameka practically. Wega wa Cascade Institute nginya me mĩkawa yao, koguo maya nĩ maũndũ very simple. Nĩ ĩrĩ marathiĩ na mbere na January 2026 intake, na arutwo arĩa mararĩkirie kĩgeranio gĩa KCSE nĩo maretwo nĩgetha magĩthome kothi ici. No ko we warĩkirie tene no wende gũcenjia career nĩgetha ũrore maũndũ maya nĩmo wendete, koguo na career changers nĩ maretwo ona arĩa marenda kuongerera mathomo. Oho nĩ makoragwo magĩka maũndũ mangĩ ma bata ta career support no kaheo free guidance, na haha hena guarantee atĩ arutwo nĩ makoragwo magĩetherwo attachment. Actually nĩ ngũka ũhoro wa mawĩra tondũ na mawĩra nĩ magwethagĩra. Nyambe ngũnengererie namba ya thimũ ya Cascade, namba nĩ 0791 777 888. Gakua ringi niki woraga ningi katare gathimo karia gakwa kai bado utumagira thimo nguru wa ngari ndiraruta kombia cia kugura thimo njeru tha ici na niguo thimo ciagire raithi ko taiguite uhoro wa Sokomurwa ri ni thoko iria uregurira kindu na thogora wa thi biu uria utari waiguika Sokomurwa ingia ndani ya soko tiga gwĩtanga na gathimo kau gaku gakũrũ wĩgũrĩre thimũ ya smartphone na ya kĩrathi na thogora wa thĩ mũno makĩria ũhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Sokomurwa. Ingĩra thoko o rĩu na tigiti wa 50 bob gũthiĩ na igũrũ nĩ hũthũ. Hihinya *292# ũcagũre kĩrĩa ũkwenda ũcoke wĩkĩre pin yaku. Sokomurwa, kila kitu kwa bei yako. Kila kitu kwa bei yako. Haya, ke to tana shokereria ole geguririkanie no hũthĩre kadi yaku yoko ya cooperative Visa card gwĩka shopping yaku na gwĩka shopping yaku harĩa hothe ũrathiĩ, especially kĩhinda-inĩ ta gĩkĩ kĩa back to school. Maũndũ maya nĩ mahũthĩtio tondũ ũgũthiĩ wĩke shopping yaku ũrĩhe ũkĩhũthĩra kadi yaku ya Visa ya Co-op Bank, na nĩ gũkũgweteire kũndũ kũmwe ũngĩthiĩ hũthĩre kadi yaku, na ndeto njega nĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũrongererwo, o kĩrĩa wagũra no kĩo ũrarĩhĩra. Koguo kuhũthĩra kadi ĩno yaku ya Co-op Visa card nĩ free. No wĩingĩre Ketia supermarket kũrĩa Kawes, no wĩingĩre Keriam Kids Baby Shop, maũndũ macio mothe no wĩke, ona kũrĩa Kava pharmacy ĩkawa cukari no wĩingĩre ũgũre ndawa, no wĩkĩre maguta kũrĩa mwena wa Othaya Shell harĩa Exxon Energy Limited, na kũngĩ kũingĩ kũrĩa ngũikara ngĩgũtaragĩria. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 42 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Thika Institute of Business Studies TIBS, arĩa mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, tourism, ICT, secretarial, front office, perioperative theatre, orthopedic and trauma medicine, health support, community health, electrical, plumbing, motor vehicle, refrigeration, building and construction, CPA, business management, journalism, purchasing, human resource, cosmetology, fashion and interior design, short courses, languages, driving na ingĩ nyingĩ. Ũkawĩyandĩkithia nĩ gũthomithio computer, marketing, French na German classes atarĩ marĩhi. Mena house cells cia anake na airĩtu nĩmateithagĩrĩria gwethera arutwo a wĩra na attachments. Macerere campus yao kũrĩa Thika Superhighway Thika. Email name info@tips.ac.ke. Thimũ nĩ 0715067272 kana 0793684897. Tips College, a highway to future success. Ke tũcokererie bengi ya NCBA nĩ bengi hũthĩtie mĩtaratara ya kĩbengi. Ũrabatara gũkorwo wĩna NCBA app wa download
we nĩ ũrĩkaga maũndũ marĩa mothe ũkwenda no ko wenda kũrĩa suppliers aku tuko gatagate nĩ ũkũhota gwĩka ũguo wĩna NCBA app na haha no heo nginyagia ngombo no ũtũme mbeca no wĩke bank transfer bills yaku ũrĩhe everything igira thĩinĩ wa rũhonge rũrĩa rwa kwĩna rwa bengi ya NCBA kana ũhũre namba ya thimũ ya 0711056444 tũgĩcoka ciũria-inĩ pastors ndahikirio nĩ ndirima mũndũ wĩ maidia maingĩ mũno mũndũ ũĩ kwaria no gũtirĩ ũndũ wekaga hĩndĩ ciothe no mĩario ya nĩngeka na gũtinda na mavideo ma motivational speakers ibuku atũraga andĩkaga quotes akandĩka nĩ ngwarahũka rĩngĩ zero to hero makuoti matarateithia tondũ rĩrĩ kaĩ tũgũkĩrĩa quotes hĩndĩ ciothe no dinanyita kiugo kiu hĩndĩ ciothe akandĩka kiugo itaranyita na mwĩhoko wa maheni kana nĩ arwarire handũ nĩ niĩ itarĩ namenya hĩndĩ ciothe no tene kiugo gĩkĩ nĩ tene gũthoma gatini ngĩrigo hĩndĩ ciothe no tene na mwĩhoko wa maheni kana nĩ arwarire handũ nĩ niĩ itoĩ niĩ nĩ nogete pastors marĩaga kĩ toko rĩu motivation nĩ makĩrĩa tũnyamũ tũnini agacoka agaikũrũkia na ka motivational quote no akorwo mũthuri ena depression kana no njuge atĩrĩrĩ but he feels very motivated agĩkorwo atinda akĩandĩka quotes he andũ mahana rĩrĩ marĩ maguo na makoragwo na nyamũ ici citagwo motivation speaking rĩ some of them are not realistic tondũ rĩmwe itiheanaga the true process ya ũrĩa mũndũ ekũgerera amwe makerwo ũhoro wa positive thinking no weka kĩndũ gĩtagwo positive thinking rĩ no mwaka akorwo na action no mwaka akorwo na action na njuge wĩ mũtumia wĩ mũteithia ũikare through ũmwĩre atĩrĩrĩ tũtigũcoka kũigua tũrĩtũraga na dreams rĩu ona Joseph was a dreamer no dream ĩyo eventually hĩndĩ ĩrĩa yokire akiheo rĩu nĩ move to the next level he acted rĩu mũre atĩrĩrĩ ũguo raiga ũmwe I'm frustrated nĩ tondũ maũndũ maya hĩndĩ ciothe no kwaria waragia no ndũkĩraga gwĩka ũguo rĩu rĩ give me one of your dreams ĩmwe ĩrĩa ũrenda gwaka mwaka ũyũ tuikare thĩ nawe rĩu ta mũtumia tondũ mũteithia tuikare thĩ nawe tuone tũngĩteithania atĩa kwanjĩrĩria ũndũ ũcio rĩu angĩkaremwo rĩ wone mũndũ ndendaga rĩ tondũ noko na he andũ mokaga noko arĩa motivate ũguo arakwarĩria ũguo tondũ he arenda noko nĩwo providaga everything rĩu ũmũ challenge ũmwĩre niĩ dream ĩno no mwaka to take action twĩke kĩũndũ tondũ no korwo we nĩ akoragwo he andũ makoragwo mena ideas no gakora ndarĩ na ability ya go step out we agakorwo he andũ makoragwo nĩkĩo wonaga he nyamũ citagwo think clubs andũ mathiaga ũkora nĩ maheana kĩ idea no he andũ mathiaga makoya ideas icio magacitwa into something rĩu we wĩ mũtumia rĩ I think you are the womb tondũ wena kĩ idea rĩu ũmwĩre atĩrĩrĩ rĩu nĩ tũcore mapu how much are you going to invest oroko mũkwanjĩrĩria kahora tondũ no mwaka kĩndũ gĩothe kĩanjĩrĩrie harĩa thĩ rĩu mu start from there rĩu agĩthiĩ ũguo one ningĩ mwaka ũngĩ no ũngĩ rĩ no korwo tarota rĩ then there is a problem mũndũ ũcio na thĩna hakiri all dreams are valid no imwanga he ũtiganu wa dreams na maziga ombwe tondũ ũngĩgĩkorwo atĩ mĩaka 10 no ũkorwo torotaga rĩ bwana Gatonya ũguo erwo rĩ dreams ciothe rĩ ciendaga gũcoka kwandĩkĩrwo kĩndũ gĩtagwo vision we na igoto no ndakinyĩte handũ ha vision vision nĩ ĩrĩa wĩragwo atĩrĩ andĩka rĩu ngwanjia harĩ short term action plan ya rĩu 0 to 5 years kana 0 to 3 years then 5 to 10 then 10 to above wakĩrwo short term mid term na long term rĩu nĩ akiume kwa dreams acicokacokererie hamwe twanjia action plan ukwenda mũteithie tu agĩa na action plan no mũteithĩrĩrie action ĩno ĩtuĩke real tondũ yes nĩ agĩthomete quote nyingĩ ũcio nĩ mũndũ
he tũrĩndio twekĩragwo manjiro gatua kwaria gakaria throughout ũcio eiyũrĩtie manjira akĩagĩrĩirwo nĩ kũrekereria maũndũ ma ajabu tondũ nĩ eiyũrĩtie ekĩrĩte manjira ena kuti ciothe nĩ ecocerete biũ koguo guerĩ mũrĩu tondũ no ecocera hakũigana rĩ ndwakĩripuke rĩ no arĩndĩ ngĩcocerwo mũno no gatuĩke kinyagia hau rĩ action plan na ndakaige atĩ agweterera makaja mwĩre kĩrĩa kĩnyinyi twĩ nakĩo tũkwanjia action hau mũtumia nĩ mũteithia uteithio waku ti kũnogio nĩwe tondũ nĩ kũrendwo na matarĩ icio iroto matarĩ ona kĩ na no magĩtũire ũcio rĩu mũteithie kũgĩa na action plan at least we ndũrambia zero mũrambia na iroto we nĩ kũrĩ andũ meho matirĩ na kĩ na matirĩ na iroto at least wewe na starting na mũndũ nĩ motivated fully motivated ayana tukaitũ tũtĩrĩ tunaska karumagio gagadrifa karĩa magu kona ndogo gacoka ukaigua ndereva merwo ngo gĩikagia kũrĩa nginya tũmwe tũmbũkaga rĩu ũyũ ũguo rĩ ngwĩciria athirifĩte rĩu kĩrĩa ũkũmũteithia rĩ rĩu ĩkĩra ngia yabo nĩ kũmbũka no atonge Wewe kinya nĩandĩka zero to hero. Mũndũ wake wĩ hero. Na nĩ wega, no rĩu nĩatiga motivation hangĩ. Rĩu nĩ akĩenje ikinya. Nĩarotete kũigana rĩu nĩokire. Andũ angĩ ũigua motivation nĩyo rĩ. Mũndũ no akorwo kĩndũ eguoya mũingĩ mũno. Ngwĩciria nĩetigĩrĩte failure. No me andũ arĩa metigĩte failure rĩmwe nĩ maremwo nĩ kwanjĩrĩria ũndũ tondũ monaga ndanjĩrĩria ũndũ ũthire koguo nĩ kĩarageria kwĩ motivate mũno ũmenye na weakness ko ũmũhoere number 1 agĩe na courage ũcoke ũmũhe action plan. Sure. Haya oregi Cascade Institute of Hospitality nĩ ndakwĩra nĩ thukuru ya gũthomithia maũndũ maya megiĩ hospitality kwa gĩko nĩ hĩndĩ ũrarĩkirie form 4 ona kana we ũkoretwo wĩra-inĩ ũngĩ na wenda kũruta wĩra ũyũ kana hihi ũkoretwo wĩra-inĩ ũyũ na no wende kuongerera mathomo thiĩ gũkũ thome kothi itiganĩte hospitality management maũndũ ma culinary arts tourism barista events planning maũndũ macio mothe ngugĩte ngĩũka nĩ ngũkwĩra by the way nĩ hĩndĩ marĩ na boyani mũnene wa mweri wa Januari ngugĩte ngĩũka nĩ ngũkwĩra ũrĩa makorwo magĩteithia arutwo gũkorwo makĩamũkĩra attachment na ona mawĩra makoragwo makĩheanwo kũhĩtũkĩra wabici special ĩtagwo ILO kana Industry Liaison Office na nĩ manyitanĩire na Global Partners mena ngwatanĩro na Kuzon Corporation ĩno nĩ ya mawĩra ma meri-inĩ hena Evolving Dubai ĩno nĩ ya mawĩra mabũrũri-inĩ macio ma Kiarabu Yummy Jobs nao magũteithagĩrĩria mawĩra marĩa monekaga kũrĩa America na no manyitanĩire na mĩkawa ĩrĩa wĩigua mĩnene Radisson Blue Movenpick Sheraton Michael Ateo macerere kũrĩa Thika Cascade Plaza kũng'ethera bengi ya Absa namba yao ya thimũ nĩ 0791 777 wathiĩ gũkũ nĩ ũgũgĩkorwo gĩtarĩrio maũndũ maya mothe tũgũtithia oro hanini tu maya nĩ macani ma Ellen Premium Tea. Macio namo nĩ marĩkũ? Ellen Premium Tea nĩ macani ma gĩkĩro kĩa igũrũ mena mũcamo mwega mũtararĩko mwega na makũrĩtio nĩ ũndũ waku. Maumĩte kũ? Macani maya mathondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ mahĩtũkie na magetĩkĩrĩka. Monekaga na ithimi cia kuma 15 grams nginya 500 grams. Mena flavors cia tangawizi, hibiscus na green tea bags. Na monekaga kũ? Ellen Premium Tea monekaga na thogora mũbacĩrĩre supermarket-inĩ ciothe na nduka ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Ũhoro makĩria hũra 0769 915 917. Ellen Premium Tea, finest in every sip. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 52 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Mathaga Festival 1.0. Jambo, are you ready for this? Introducing Mathaga Festival 1.0 Jumamothi mweri 17 Januari kwambĩrĩria thaa 4 cia mũthenya tũkĩambĩrĩria mwaka wa 2026 tũrakũrehera Mathaga Festival 1.0 Kiambu Valley Gardens Kĩrigiti Shemania na mathaga maitũ
Submido, Waithakawai Jane, Tony Young, John Mbogwa, Washkawa Mushedo, Joyce Wabama, DJ Nitram, DJ Mo, DJ Jom Falme, na MC Hype D. Koigera ne Alibad 1,500. Tickets for 2,500. Bogey of 5, 6,500. Kwe watira tigiti dial *826*35. Haya, ke tũthiĩ kũrĩkĩrĩria na ona tũgĩthia kũrĩkĩrĩria tũgũkorwo twĩna ihinda rĩa kĩrĩa kĩngĩ kĩmwe tũrĩrĩkane bengi ya NCBA nĩ bengi rĩu ĩtwarĩte ũtungata wothe thĩinĩ wa mĩtambo ĩrĩa ĩtagwo ya digital rĩu wĩna NCBA app maũndũ maku mothe ma bengi me guoko-inĩ gwaku gũtirĩ ũtangĩhota gwĩka bank transfer no heo ngombo no wĩke investment thĩinĩ wa maũndũ ta tuge maũndũ mothe marĩa ũngĩenda gwĩka ma bengi nginya ona kũrĩha bills hũra thimũ namba nĩ 0711056344 kana wĩingĩre rũhonge-inĩ rũrĩa hakuhĩ nawe rwa bengi ĩno ya NCBA gatatikũhota kũũria kĩũria kĩngĩ tondũ nĩ tũgũgĩteng'eria hihi tũkinyie hau tũkinyie hau nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa ciũria ingĩ nyingĩ no mũndũ ũroria atĩrĩrĩ mtu anafaa kuchukua simu ya partner na kusoma messages tajirai kana hihi no uge kĩrĩa itoĩ gĩtikũngia mũno toko mathĩna maya mothe maroka nĩ ũndũ wa andũ gũtuĩka very curious mũndũ ĩgĩte ona ngũkũ ũngĩtũra ũmĩtuĩragia mũno ngũkũ ya kienyeji ndũngĩmĩrĩa ngũkũ ya kienyeji nĩ nĩaga indo imwe cia maajabu ĩkĩrĩire nginya kĩũra hĩndĩ ndonete kamwe gakĩrĩa njagathie ukona ta utangĩenda kũrĩa ngũkũ ĩyo ona nĩ indo ingĩ irĩaga tũtekũgweta nĩ njũru mũno ngũkũ ana nyoka kĩrĩa na tũtũ tũnini ndũkamake tũthiĩ marĩ-inĩ tũtirĩamaga njuge atĩrĩrĩ ona mara ngũkũ nĩ ma kienyeji macio nĩmo mendaga kũmirio rĩu mũndũ tũtigane amo tondũ gaka nĩ karũndrana ngũkũ agĩrĩirwo gũte macoya ona mo nĩ ndĩreciria kana we nĩ njũĩ nĩ ũkona history na gũteja kwa ngũkũ ndĩreciria kana no marĩo macoya mau kana no mathondeke nĩ matumaga nguo awemba matumaga nguo ingiuga atĩrĩrĩ niĩ hakwa ona ti kana nĩ ũgũthoma kana wĩ na access yayo in the first place tondũ ũngĩkorwo thimũ na mapini maingĩ-rĩ mũndũ ambaga kũũria nĩkĩ ĩngĩkorwo ĩtarĩ na pini ĩyo nayo curiosity ĩthiraga okay no andũ othe mombirwo mena curiosity no niĩ hakwa-rĩ ingĩmwĩra eke ũrĩa ngoro yake kwenda akorwo na curiosity nĩ agĩthiĩ aceke na kĩakorwo akĩnyuĩte maĩ nĩguo ndagakĩringĩke angĩona ũndũ no ũmenye kĩrĩa ũretha-rĩ mũndũ onaga na raini ya kĩrĩa ũretha tondũ mũndũ nĩgeha ndia na rĩu ũgwetha-rĩ twaĩtĩ mena ndũgũ na ndia ũcio ũgwĩtagwo na ti ũndũ mũnene ũgatua rĩu ũcio nĩ mũrigo koguo ingiuga atĩrĩrĩ mũndũ egwĩka ũrĩa ngoro ekwenda kũringana na ũrĩa wona partner waku ikaire namba tu kũringana kana thimũ nĩ accessible kiugo ndia rũrĩrĩ rwitũ nĩ rwatuire nĩ kiugo kĩa wendo ngwĩciria nĩ ũndũ wa nyĩmbo iria cinagwo wathikia my dear ndukũ ciugo ciothe my dear andũ makiuga dear darling gũka gwitũ tũtikona ciugo ta babe babe rĩu nĩ ĩronania ũndũ no rĩmwe dia nĩ kiugo ona marũinĩ tũkĩandĩkaga dia no dia nĩ kiugo very open how are you my dear yes no ekegwĩre kũrĩa gĩcagi ũronyitwo andĩkĩire mũndũ atĩ my dear we mũgũtwana gwa cibu na irwo ũkĩandĩkĩra cukuru principal andĩka dear principal na ndũngĩkwo ũndũ rĩu nĩ ithegu nĩ ũrona nĩ principal kũrĩa twandĩkĩra message atĩ ithe wa Kamau kamwandĩka dear Mr. Kamau my dear not Mr. Dear Kamash nĩ gũgũthehe thĩna ona nĩ hĩndĩ hagi iroka gwĩtĩkĩrwo rĩu ciroka ũguo na ti tene ti andũ aga tene nĩ aya maroka Gen Z ti atĩ wathi kũndũ ũtĩ ũthiĩ ũhagĩte atumia ene nĩ ũkũhũrwo ngundi njũru mũno ũramũhĩmbĩria nĩkĩ gĩaku haha tugĩre ũhoro Pastor Julius nguga Ngai amũrathime mũno na tũtigatigie kũhoya kũhoyanĩra kũhoera bũrũri ũyũ witũ tutigakue ngoro to twakua ngoro-rĩ then maũndũ nĩ gũthũka mathũkaga yes agreed thegio Pastor Jane nguo mũgathimo mũno na makiri ũguo mwĩhe hinya kũhũthũ yes no wĩhe hinya
hau uigire guoko gwaku ri chipe nguvu ni gutovora. Asante sana. Thank you ndimwendithirie wega na murathimo ni Jehova nginyagia o hindi tukona na kiumia giguka Ngai ni njuri gutukinyaniria. Yes, na thank you wewe watukiria SMS ciothe ni twaciamukira na ngatho onero ta na igua twathoma no ko ni gutwikirie wina kauru gagutindikite na by the way ni to understandagire mwe uratwikiria message we no ndugutindikite muno ono ndocio ni urarigwo kana wata gweterera na ukinyie kiumia giki gigukaga he maundu ringi mundu igwaga maundu me ndende gucokerio umuthi na ringi tutina kihota gucokeria tukuhoya Ngai agikumereria tu na njira yake na kuigio hau uguo taneka maundu mangi maritu nginyagia Thursday nigetha tugigucokeria kana atia niguo hau ni ma na mundu hi no akihure thimu tori mwe tukuheaga thimu ya taramu itu no hure ukirumereria ngiko kaundu kau ni kahiu muno no mozemania na Coconut ndugakimurie kiuria kia mucie Coconut ni gubocereria mucie ona ndukagerie no anjurie tukugita atia kana gwikira tairo mahiu na andu indo cia thakame ca mizino ifacanire. Alright, ekero rĩngĩ ngũcokerere namba ya thimũ ya Cascade Institute tondũ rĩu aya ndakwĩra nĩo maragũthomithia na magagũthomithia biũ nĩgetha hospitality urathomithia maũndũ ma culinary arts nĩ kũruga itiguo kũruga nĩ ati wethe no ũmenye mũndũ artistic na ũrugi wake ona gũthonga ngima nĩũrona mũndũ ũthongaga nginya mũiko ũkagera njageke aca maita maingĩ ti resorts on resorts titi process ũrĩa ũkũruga wenda gũthonga ngima na guoko kũmwe bata nĩ process anyway ũguo kwoguo nĩkĩo ĩtagwo culinary arts atĩ ĩci wanjĩra atĩ ũrĩa mũndũ arugaga agĩikagia ngima igũrũ na gathaina karũgĩo icio aja ngima na kamuruga na rũgĩo inyuĩ kai mwana ta Gen Z Genzi mugatu ni oro no ngima nĩ turũragĩrwo guoko nigetha atĩ hie mwena ũyũ ũngĩ na agĩrĩirwo amĩkĩre guoko ũmĩikie igũrũ ũkĩigĩrĩte thaburia-inĩ yes na tene nĩ yahĩtagia kagwa mũhu-inĩ mũkarĩa na mũhu mama ũrĩte nayo nja atĩte yo ndĩngĩtehurwo nĩ ũkarĩa na mũhu ũkerwo mũhu nĩ mwega anyway ndĩra gũkũnagĩria namba ya thimũ ya thukuru ũyũ wĩtagwo Cascade na wĩ kũrĩa mwena wa Thika gũkũ nĩkuo gũbundithio maũndũ maya mothe ma ũrugi me nyũmba ĩtagwo Cascade Plaza kũng'ethera Feg Yabs namba yao nĩ 0791 777 tũgũkinyia hau ithuĩ no tuge rĩu tũkĩonane mũthenya wa rũciũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũkinyĩria no ũkorirwo wĩna kaũndũ kangĩ wenda gwĩtũtigĩra no ũkorwo wĩna kiugo ũngĩtũtigĩra tũrĩ ta kothi mũndũ ũgwĩtwo Coconut pastors twĩyũmie ta wa kahĩĩ nĩ thaa inya na ndagĩka